Thai da thai akai thai. Athuri a kiama kiama manyitanire na kanitha ni mokite hamwe na kuhariri igongona ria kuiguithania ciumiriri iraruire igandaini na kanitha itiganite igicigoini kia ubunge gia githunguri niguo kuhorohia jetukanweria itumuritwo ni ciumiriri ici na nikio gitumite tugie na iruga riri omuthi ria gucokaniria ciana iraruire kanithaini iraruire micii na iraruithetio ni athuri tumene ni ruriri rumwe rwagirwo ni kwendana na guikinyukia rwi hamwe na guthikiriria andu tondu gutina division iho okuria mwana araruire ciana ici ni irathiite amwe makonaga ta maruite gukira aria angi turauga tumete hamwe na noguo twekite mwaka urathirire nigetha tukamera gutiri utiganu wa iru aria maruire kanithaini na aria maruire gwa thuri kuringana na athuri aya uirano wa ciumiriri ici ni uigite ratiri-ini motaro maria ciumiriri ici iraheo riria ciarua oho ciumiriri ici ni ciuritio itikaregenyukie mitugo na itio ona thutha wao kuingira thukuru wa sekondari tungienda kenya nyitane no unduire witu tondu muno muno gikuyu-ini nikuo njohia nyuitwo muno nikio gitumite tukire muno na njira nene muno makeria tukona ciana citu cia mugiku itirathoma no tutiugite mathi kuria marega gutukana ciana iria ingi matukana ciana iria ingi mathome me hamwe na mateithanie ona matarana na njira ya mangihota gutarana nayo kamoima ha mathie cukuru matuike athiki magathikagira arimu tia gutongoragia migomo mathio na aria matarekete wega kigerio gia KCP tukamera hena hope kana hena rucio rungi mwana ucio agerie ndakae kura tutingera mwana ona omwe ore kana atigo ndathie cukuru kanitha yugite irua ni ria bata na ritingitigithukanio na unduire wa mundu kuria muritie anake kuiga utiganu wa kuria mundu atarirwo na kuhimbiria uiguano gatagati-ini kao ona Jesu ari thiini wa mutugo wao na nikio aruire thutha wa thiku inyanya tondu uro ucio ni wa bata na ni wa gwikirirwo so ta mutungatiri ni turi na bata wa gucokaniria ciana citu iria iruire kanitha-ini iria iruire micii nginya iria kuri athuri tumanyitithanie tumonie bata ni kurua ti hari uruire gwa kahinda riu mwana wa kahi akuretwo atiganiirio na ikinya ria kanitha na athuri a kiama kiama ria kumuthara rikioneka tari kugucanirio aragucanirio riu ikinya riri ria kunina mwatuka gatagati-ini ka unduire wa kanitha ringiaga kuninwo muturire wa mwana wa kahi wi ugwati-ini thai thathai akai thai Giriboti na Inoro TV, jitagwo Biu wa Wabui.